Ngatho cia mwanya muno nie ngikunyita ugeni guku tabarira-ini ya Mwihangiri kwa Muthingi TV tugikorwo tugitwarana nie riakwa ni Mwangi wa Murugi ndugiuke tugicemania nake hapa kazi tu yo yo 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 hapa kazi tu Uhuru Market dokire in 2021 after COVID ndio dokire Uhuru Market. It's an idea that eokire through my sister-in-law uria ukoretwo Uhuru Market for some time for miaka karondo we. So after COVID nindeciririe uhoro wa biashara tondu ndakoretwo nyandikangitwo hau kabere no riciria riu ria biashara rigiuka after COVID na niguo riu ndoire the idea ndaheirwo ni my sister-in-law toguo ngugite tondu niwe agikoretwo mbere yakwa koguo ndafuataga makinya make and 2021 after COVID gigiuka na akinyonereria gaciraga uria ngwanjia na that is how uko niguo ndanjirie kwendia school uniform. Itakinyite wira wa uniform kana itatuikite business woman ni ndandikangitwo after college ni ndambire kwandikwo wira wa sales and marketing ni a certain company in Nairobi. Company yajitie Nairobi but then yokite in Nyeri kou nikuo ndakiandikirwo wira wa sales and marketing na nitwendagia tuindo different whereby ugathie ukendia the products uraheo the products in the morning ugathie ukendia and then unalipwa ukariho in commission. Ucio niguo wari wira wakwa wa mbere right after college. Ucio niguo wira uria ndambire kuruta. Then after some years, after an year or so, ucio wari 2016, after some years ni ndagithire gugietha mawira o ringi na ni ndandikirwo ni thibitari ni I am HIV and counseling I am HIV and counseling what am I? Mutarani wa HIV arwaru a HIV ni ndimataraga na ndakoretwo ngikara nao gwa kahinda ka miaka ngimatara ngimane ndawa but then wira wa kwandikwo ni uri miambato na mikuruko mishara-ini and whatever so ngidecide riu ni biashara na nirio ndakinyire in 2021 ngiaria na my sister-in-law akindeithiriria na nirio ndanjiririe wira wa uniform. Fururi utahingitwo kana COVID-19 itokite in 2019 nirio ndatigire wira wa kwandikwo ndandikitwo thibitari-ini uguo nirio ndatigire wira. Lucky enough gugiuka kuhinguka na COVID-19 igiuka ndakoretwo na some savings koguo idea ya kwanjiriria wira wa uniform kana kwanjia biashara igiuka ni ndari na some amount iria ndari ndisaveire. So ndiakorirwo na kahinda karitu uguo muno ni ndari na some amount ndasavete and then my partner also ni agisupportire haria angiahotire.
wira to gukoma ukire uge ni ngwanjia biashara tondu wira to wa uniform ni urahitaji mbeca njega, urahitaji mbeca njega kwanjia wira wa uniform. Tondu ndiraririkana by then mbeca iria ingiuga ndasavite ni like 100,000 ngirigana na itingĩiganire ona ingĩendire atia kwanjia nacio itingĩiganire wira kuringana na wira uria nie ndonaga ingĩiga ngirigana ithabu mundu ni akaga ithabu kauga wira to niguo ingĩenda kwambĩrĩria na kwendia. I think ni urona twina different types of uniform, twina tracksuit, mashati, mafurana, koguo ithabu rĩrĩa ndekĩte rĩtingĩiganire mbeca iria ndari nacio. Koguo ni mundu amba guikara thi na karamu ugeka ithabu wega ukamenya ni mbeca cigana uguo urenda nigetha wambĩrĩrie biashara. Riu ni ndekĩte ithabu ngona mbeca iria ndasavite ni ngiagire kuigana, koguo ndari na support system uria wandeithĩrĩirie nigetha tukimit ithabu riria ndekĩte na uria ndendaga kwanjĩrĩria biashara. Tuge wira ucio wa sales and marketing ni wandeithĩrĩirie. Undu wa mbere ni wira waheire courage in a way that approach no approach any person. Wira wa biashara ni wendaga mundu ungihota ku approach ona customer. Ndungiiga biashara na ndungiaria na customer. No ni uige biashara na ni wina customer service. Ni uria ukuhandle customer. Tondu customer ndagura kindu tondu ni arona ni agirirwo kugura. Customer agura kindu, most of customers magura kindu ni undu wa customer service kuringana na uria urariria customer. Koguo wira ucio wa sales and marketing ni waheire a lot of courage na ndingĩteta ni wandeithirie muno. Biashara ni yendaga mundu talkative first. Second, biashara ni yendaga mundu uragucĩrĩria customer kuringana na uria uraria. Tondu ndungikorwo ndui kwaria wega na ni ura expect ni ukwendia. Rimwe ni wona customer oka wira-ini ukamwenderia, at the end of the day customer agatiga kwira he na ndagura ni uria wanjariria, ndaigua waria wega muno ndauga reke ngure. So biashara yendaga mundu urahota ku approach customer na urahota kwariria customer wega. Ungihota okwariria customer wega ni wamunyita mateka na customer ni akugura onoko ndauma na ndakwenda kugura akora ni agurire ni undu wa uria wamwaririe approach na uria wamuhandle. Ugakora customer ona ni agurire, okorwo egukite kugura t-shirt akagura ona tracksuit, okorwo ekwenda tracksuit akagura nginya fleece jacket. Yeah. Biashara ti guthomithio ni mundu. Biashara ti guthomithio ni mundu na ugiaga experience o uria urathi na mbere na kuruta wira. Ni ngiuka guku ndari quiet, mundu utaragia muno ona gutuika ndi mundu mwaria. When you uthiete to a new environment ni ukoragwo wi a bit quiet nigetha umenyerane na andu. Koguo ni githomo uthomaga o uria uraruta wira, tondu ngiuka ndokire ndi mundu muhoreri nigetha ni catch up na andu aria me biashara-ini, na o uria uraikarania na andu uthia ugithomaga ukona neighbor areko ni ara attract customers muno. Koguo nawe ugathi ugithomaga njagirwo gwika u nigetha ni attract more customers. Koguo biashara ni githomo uthomaga daily, ti githomo uthia thukuru ugathoma. Ni ino ni experience ugiaga riria wi wira-ini, either uthome through andu aria me biashara-ini kana through your own business. Ugathi ukimenyaga by this week sales yakwa irari hana or what went wrong, uka correct wiki ino ege uka correct, ukona kana ni uraki improve. Koguo ni experience mundu athia akigiaga o uria uraruta wira. Biashara o uguo ngukwirite hau kabere ndanairwo idea ni my sister in law
uria ukoretwo in this business kwa kahinda karaihu. Koguo anengerire that idea ya biashara ya uniform na ningetha resources. One, ni ndambire kumuria kana ni ndendire kumenya how is the business, ni business ni reka wega ya uniform kana itireka wega. Koguo ni aniacuire ni biashara njega, biashara irarehe mbeca. Tondu at the end of the day ni mbeca turetha. So ni no resources ndagiethire tondu idea ndari nayo na ngianjiriria biashara ya school uniform. Na biashara ndiendaga urarora kana hena andu angi mareka biashara iyo, tondu biashara we niwe mwenyewe uramikuria. We niwe wina biashara yaku. The moment wajia biashara yaku, we niwe umenyaga how to handle, uria ukuhandle biashara yaku nigetha itikirike ni customer. Tondu customer uria jirani yakwa ni akugia customer ake na gutire hindi ngaga customer akwa. Yeah. Biashara ino itu ya uniform ni challenges. One, riria weciria kwanjiriria wira wa biashara ya uniform umenya ati wina challenges nyingi. Tondu school uniform ni kindu gitarekirwo daily, ni kindu okay, tuge school uniform ti kindu kiratumirwo daily. Koguo ndura expect ati customers mariukaga daily. Tondu most of the time uniforms thiana seasons. Riria ciana ciahinga thukuru, hau niho mu expect customers in large number. Riria ciana cia cukuru ni guikara rimwe maundu ta mangithuka no matigithukaga ni undu wa Ngai. Wira no mukirutaga to mutiriaga customer. To haha niho tugietha our daily bread. Apart from that, ndirona uniform ina challenge nyingi tiga riu ni seasonal. Tuge ni seasonal. Ndirona kwina challenges nyingi tondu ungihota kuigira stock wega. Riria thukuru cia hingwo, you expect to have more sales. Yeah, so challenge no iyo ya gukorwo ati school uniform, biashara ya school uniform ni seasonal. Kwina riria mukwendia na kwina riria wira down. Yeah. Ndigwiciria ni kwari na ngucanio tondu one ndaruta wira ketuge ni nduthete wira in different hospitals. Ya mbere ndandikitwo thibitari ya thirikari, na riria wandikwo wira kundu ta thibitari ndumaga wira oro uguo ni uneanaga notice. Koguo I think iyo ni teithagia mundu gukorwo gutari na ngucanio na mundu o wothe. Ukamanengera time enough ya make sure maundu mothe maria urekaga kana wira waku uria wothe urarutaga no atiga maundu me intact, no atiga ona office iri urakirutagira indo ciothe cie intact kana maundu mothe me sawa. Uo nie ngitiga wira ndikuona ta wari na ngucanio o yothe to ndakimahete kahinda ga kumenya ati ni ngutiga wira. Yeah. Ni undu uria ingira mbeu njithi ni ati ndukana guthithie murango ukiuma, tondu uma ni ati andu acio uratiga hau urauma no uri mabatara. Most of the time ugitiga wira utigaga wira ugithie wira-ini ungi, either ugathie ukeyandika kana ugathie kwandikwo handu hangi. Koguo ugitiga wira haria uraruta as at now, ugitiga niguo uthie wira-ini ungi, make sure kou uri ni watiga maundu me sawa kana ni wauma na gitio undu ati ungicoka thutha hanini uguo no wethe andu acio urarutaga wira nao. First, aria ndukone hari urathi ta ura make a step ahead of andu aria murarutithanagia wira nao. Umane gitio tondu I'm sure mena experience na no maguteithie ona hari urathi. Ona kwa matira guteithia ni undu ukoragwo wi mwega muno kuma handu
na gitio tondu ndui na hau kabere uria haukorwo hahana koguo kuma haria urauma na gitio ni undu very important. Haso muhimu jo, janta muhimu jo, wase wa ghetto daily tujitume man, mama wa chapo kinyozi man, yeah, hasla wa dago na nduthi man, haso muhimu jo, janta muhimu, wase wa ghetto daily tujikaze, mama wa chapo kinyozi man, hasla wa dago na nduthi man, nasema haso muhimu, janta muhimu, wase wa ghetto daily tujikaze, mama wa chapo kinyozi man, hasla wa dago na nduthi man. Mutorera-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tabarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe. Ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Twi barabara-ini tugitwikania ngongo na ngongo gutigirira we mwiroreri witu wa tabarira ya ikumbi ya umatho ni twakurehera utaukiru thiini wa biacara. Ino ni tabarira ya ikumbi ya umatho iria turi kurehagira muthenya wa gatatu kwambiriria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia utuku guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Nani ngikurehera ngetwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. Hapa kazi tu yo yo. Thengio muno muthikiriria wa umuthi. Marĩtwa njĩtagwo Gladys Wanjiru wa Ng'ang'a na niĩ ndutaga biacara Uhuru Market ya kwendia uniform na rĩtwa rĩakwa rĩa wĩra rĩtagwo All Trends Collection. Niĩ nĩ ngoretwo biacara-inĩ ĩno ya uniform kuma 2017 koguo nĩ ngoretwo menyete ups and downs cia biacara ĩno. Koguo rĩrĩa COVID yokire na maũndũ makĩhana ta macenjia nĩguo Naomi anjĩrire ndarenda gũcoka kũrĩa ararĩ. So ngĩmũnyita guoko ngĩmoria kana me ready gwĩka biacara na marĩ sawa. So ngĩmũnyita ũgeni ngĩmũrehe gũkũ ngĩmũnyita moko ngĩmania ũrĩa biacara ĩkagwo. Of course gũtirĩ biacara ĩtarĩ challenges ciayo no kugeria na kwĩyũmia biacara-inĩ. Kwaria ma ti hahũthũ no kũringanaga na relationship yaku na mũndũ. Mũngĩkorwo nĩ mũheanĩtwo itĩo na nĩ mũikaraga wega rĩ, ndirona nĩkĩ ũngĩaga kũnyita mũndũ guoko, especially your blood, na nĩkĩo ndonire ndĩmanyite guoko ndĩmarehe gũkũ tondũ nĩ andũ akwa hakuhĩ na nĩ tũikaraga wega nao. Ũhoro wa biacara
Wendaga wona ugika biacara ndiendaga uingĩrie ũrata kana uingĩrie maũndũ maingĩ. Rĩrĩa ũreka biacara, wakinya nĩ biacara wĩke biacara. Wona wauma biacara-inĩ ũthiĩ ũhoro-inĩ wa maũndũ ma mũciĩ ũcoke guo. Na ningĩ ũndũ mũnene nĩ gĩtĩo. Mũngĩkorwo nĩ mũheanĩte gĩtĩo na mũndũ rĩ, ndirona ũrĩa mũngĩthi mũhĩngĩcane, tondũ o mũndũ nĩ aramenya limits ciake. Na gũtirĩ na okay, for me nĩ ngenaga rĩrĩa ndĩrona mũndũ wĩ hakuhĩ na niĩ tũgĩkũra hamwe nake. So I think that is the most important thing. Ithuĩ twendagia uniform ciothe, kĩndũ gĩothe kĩretanio na thukuru ũngĩenda, na nĩ twendagia both retail na wholesale. Na rĩtwa rĩakwa rĩa wĩra ngoragwo Uhuru Market, Block B34. Rĩtwa rĩakwa rĩa wĩra ni All Trend Collection. Ũngĩenda gũtũnyita either ũkĩenda retail kana wholesale, nĩ ũgũtũnyita na namba ĩno ya thimũ 0715 779 101 0715 779 101. Rĩtwa rĩrĩ nilikama up nayo, ũkĩanjia wĩra nĩ wendaga rĩtwa rĩretanio na service ĩrĩa ũranengera customer. Ũguo ndakire ngĩona no nyende kuona customer wakwa outstand mbere ya andũ. Ngĩona being bold, and when you are smart you are bold before people. Ũguo ndendaga rĩtwa rĩgũthiania na wĩra wakwa. Ngũnengere kĩndũ smart gĩgũtũma ũkorwo wĩ outstanding mbere ya andũ na wĩna ngũrani mũno na andũ arĩa angĩ. Kenjuge relationship yakwa na majirani wĩra-inĩ nĩ njega, tondũ na Gĩkũyũ tugaga mũriganio kana mũriganio wĩ tha. I think that is the correct thing. Mũriganio wĩ tha. Tondũ rĩrĩa wĩna relationship njega na your neighbor ona wĩra-inĩ nĩ mũteithanagia. No ngorwo ndĩna fleece jacket na neighbor akorwo ena fleece jacket, no akorwo size ĩrĩa customer arenda ndirĩ kana ndarĩ, no antũgũteithania. Koguo kũrigania kũrĩ tha, na gũkorwo na relationship njega na your neighbor nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno. O relationship yakwa na my neighbors very perfect. Apart from uniform nĩ tũrĩ na kana nĩ tũrĩ na wĩra ũngĩ ũrĩa ũtakĩrĩ haha Uhuru Market. Ũcio ũkoragwo Nairobi, Fangano Street, Sunbeam Shopping Complex. Hau niho ũngĩtũkora. Nĩ tũrĩ na nduka ya ladies na nĩ tũrĩ na nduka ya men. Anything to do with men, iratũ, nguo, anything to do with men, na the same case na ladies, nguo ciao ciothe twĩnacio. Yeah. Namba yakwa nĩ 0727 212166. 0727 212166. Mũndũ ũrenda kwanjia biacara, the first thing ĩrĩa wagĩrĩirwo kũmenya ũkĩanjia biacara nĩ never give up. Never give up. The moment wagĩa na idea na of course wĩna resources na nĩ watua itua ũrenda kwanjia biacara, go ahead. Na ũgĩũkĩra rũcinĩ ũkeĩra I will not give up. Tondũ biacara yendaga o mũndũ ũtara give up. In business, biacara ndĩendaga mũndũ ũrakua ngoro na ihenya. Biacara yendaga mũndũ ũreyũmia, tondũ biacara nĩ ĩrĩ mahĩa na mariũka. Nĩ kũrĩ hĩndĩ gũkoragwo gwĩ kwega na nĩ kũrĩ hĩndĩ gũkoragwo gwĩ kũũru. Koguo in business, the best thing you can do to yourself ũkĩanjia biacara nĩ kwĩra I will not give up. Koguo okorwo nĩ kwanjia ũranjia, wanjie
and do not give up. Oko no wajitie biashara, do not give up. Thina mbere, kuna siku tu itajipa. Na no akigwa ruhango kana rugano rwa mwanya muno rwa mwihangiri witwa wa kiumia giki mundu gwetwo Naomi kana wakienda na ritwa ria biashara Bold and Smart Uniform. No akigwa kuma haria akianjiririe okuma gikorwo arikia cukuru agikorwo akingira wira wa wendia kana ni gwetagwo sales and marketing agitigana no cio akingirira wira wa utarani orondo mwe no gukorwo agiteithia andu gukorwo makimenya kana makimenya wega iguru ria ugima wa mwiri nginyanagia haha agikinyite biashara-ini yake na no akiona ni biashara njega akiona ni wira mwega muno akirutire na njira njega muno. Ndikio hihi we kana mwiroreri wa Muthingi TV no makiria tafarira ya mwihangiri hari kaundu wa githoma na nie itanakiumira na ikorwo ngithoma kaundu ka mwanya muno ati ona thengia kana aingi muno twikorwo twandikitwo mawira no ukiuma hau ugakiuma na njira itakiri njega no no akigwa na ikorwo agitutariria na njira njega muno ati wenda kuma wira-ini no kiume na kirathimo ni wega kuma na njira ya gitio niguo nawe kana ndugakiume hau ningi ugibuatwo ni ndiru nginya wira-ini waku ni rugano rwa mwanya muno na ngatho cia mwanya muno mwiroreri na makiria ona mwihangiri witu wa muthenya wa umuthi agitagwo Naomi kana Bold and Smart Uniform wakienda nginya kumukinyira na no akiona ni aruta wira mwega koguo nayo akinjitagia ka uniform tugicoka cukuru ni haha tikungi. Ngatho cia mwanya muno tugithio na mbere na kwihangira tugithio na mbere na kwirutaniria ni tondu ona maandiko ni makiugaga wega biu ati toro wa ithayo ndugakiona kindu ningi mwihangiri kana umagari ni yonagira koguo ni wega tugithie na mbere na kung'ang'ana ni wega tugithie na mbere na kwihangira ni wega tugithie na mbere na gwituma ni amu ona maandiko otoria makiugaga ati mathai ni mukuona gutire hindi ukaumagara wage. Ngatho cia mwanya muno ngaikundithĩria mahinda mega nginya tugakiona na kiumia kingi o tabarĩra-inĩ ya mwihangiri guku kwa Muthingi TV na makiria ona ungikienda ona ningi gucerera hau wira-ini waku kireke ngikuhe kana namba citu iria ungigitukinyira nacio icio cikiandikitwo hau guothe wa TV yaku. Namba ya WhatsApp ni 0716 847 247 ungitumira kana ungituma ndumiriri yakwa ri namba iyo ya WhatsApp na ungikihoka nginya kuria kwa Facebook witu ni @Muthingi TV wikire #mwihangiri watu mandumirerio nigukorwo ngimeona kana ona ungikihũthĩra nginya account yakwa ya Facebook @murugijob iyo niyo hũthagĩra ungikibuata kuu nigugucerera nginya wĩra-inĩ waku tugithie na mbere na kwanga tugithie na mbere na gwĩtuma nginya kiumia kĩngĩ niĩ rĩakwa nĩ mwihangĩri Woma Mwangi wa Murugi.